Nĩ gĩtĩo kĩnene gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, na tũgacokia ngatho nĩwe gũkorwo wĩthurĩire ceceni ĩno hũrani ya Kameme TV. Nĩ mathaa mehandĩte wega, thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, tũhunguranie nawe matũũra-inĩ maitũ, tũmenye ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩhoka watindia thayũ. Na ũmũthĩ nĩ tarĩki 13 mweri-inĩ wa Kĩhu, nĩ mwambĩrĩrio wa kiumia. Reke twambe tũmũrĩke matemo ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mohoro matũũra-inĩ. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga na mbatoni yake gũthiĩ na mbere na mĩcemanio ya mũingĩ ũmũthĩ, agĩcera kaunti-inĩ ya Kilifi na kuga arĩ na ũma nĩo mahotire gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Riboti ya Ministry ya Gĩthomo kuonania kaunti ya Kiambu nĩyo ĩrĩ na ciana nyingĩ iria itarĩ iraingĩra kĩrathi-inĩ kĩa Form 1 thĩinĩ wa kaunti 5 cia Mount Kenya kumana na moritũ matiganĩte ma mũtũrĩre. Na nyina wa Jeff Mwathi ũrĩa nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 23 na ũrĩa wakuire na njĩra ya kĩriga kwandĩkithia ndũmĩrĩri na DCI gũkũ aikaria Naikuru makĩrũrũngana makĩenda kĩhoto kĩonekane. Geni niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, twĩna Wagaki wa Mũthoni ũrĩa nĩ mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciko. Tũgakĩhoka ũtindĩtie thayũ na hwaĩ-inĩ waku nĩ mũhoreru. Tũtĩkĩrie twambĩrĩrie mohoro maitũ. Mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ augĩte ndaracoka na thutha harĩ gwetha kĩhoto, akiuga arĩ na ũma wa atĩ nĩo mahotire gĩthurano kĩa mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Kilifi, atongoria aya arĩa nĩ hamwe na Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper na Martha Karua nĩ maugĩte o matirĩ na bata na ngeithi cia ũrũmwe gatagatĩ kao na thirikari, makĩhĩta gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano nginyanagia mĩtambo ya IEBC ĩhingũrwo, Akenya mamenye ũma. Njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga no ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩra. Ũmũthĩ Raila arĩ kaunti-inĩ ya Kilifi akĩhĩta ndegũtigithĩria nginyagia server cia IEBC ihingũrwo, ũma wa gĩthurano kĩa mwaka mũthiru wanĩkwo. Ndereti ĩno ĩrĩa rĩu ĩrang'ethanĩrwo gĩgatiba, President augĩte mũtaratara wa gwetha makamishona erũ a IEBC warũmĩrĩire watho na gũtingĩkinya atĩ nĩegũtindĩkĩrĩrio aune watho nĩguo maunanĩre njũng'wa na Azimio. No kũrĩ Odinga, mũtaratara ũyũ nĩ mũkungie wara wa meharĩria ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Wale wananiambia niwache kufuata sheria na niwache kufuata katiba, ati nifuate mambo yao ya ubinafsi ile wanataka ambayo haiko katika sheria. Jameni, hiyo sitafanya. Ruto amebadilisha sheria, sheria ya kuteua wanachama wa tume ya uchaguzi amebadilisha kwa bunge, kwa kununua wabunge. Sasa yeye anasema yeye anafuata katiba. Tunataka kuambia yeye hajafuata katiba, yeye anakiuka katiba, na hao niko hapa na mawakili wataeleza nyinyi vile Bwana Ruto amekiuka katiba. Kwa hivyo sasa yeye amekiuka katiba, tutamenyana na yeye kikatiba. Ngwatanĩro ĩno yugĩte mĩto yao ya mĩrũrũngano ndĩrongoreirie gũtura gacĩra ka ngeithi cia ũrũmwe, ĩndĩ kĩrĩa marenda nĩ ũma wa kĩrĩa gĩathire na mbere gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũthiru kĩrĩa maugĩte nĩ mahotanire. Bwana Ruto 5.9, sisi 8.1. Hata akisema nini, apige kelele, anitishe, mimi nitasimama na ukweli. Ati baba anataka handshake. Nataka kuona wale hawataki handshake. Thirikari no yorotetwo nĩ kĩrĩa Azimio yugĩte nĩ kũhatĩrĩria Mũkenya kumana na kweherio gwa thaĩrĩra cia irio na maguta. Rĩu Azimio ĩkĩũria mbeca icio ciĩha kuona nĩ ciagathĩkĩtwo bajeti-inĩ. Hii bilioni 2 tangu mwezi huo wa 8 yeye amesimamisha. Ukipiga hizo bilioni, jamani, hizi pesa zimeenda wapi? Sasa hivi dola moja ya Marekani inakaribia kuwa shilingi 140. Hiyo ni kufix uchumi ama ni kujifix? Oho ungumania wa mũrani-inĩ wabici-inĩ cia thirikari nĩ ũgwetetwo ta kĩremithia kĩa ũrũmwe wa Kenya. Raila akiuga gũtirĩ mũkenya ũtarĩhaga igoti na ũguo ndekũhe mweke wa mũrani ũrathutũkania a Kenya na mĩthingi ya gĩkabira. Bwana Ruto hajui Kenya. Alipokuwa anafanya kampeni alijua kila kona ya Kenya, lakini sasa ile yeye anaajiri watu hajui Kenya sasa. Kabila yake peke yake, kabila yake peke yake, kabila yake peke yake, kabila yake peke yake ndio inalitoa ushuru hapa Kenya hii. Mĩrũrũngano ĩthiĩte na mbere ũmũthĩ kaunti ya Migori ĩkĩonania kũhĩmbĩria mwĩto wa Raila Odinga arĩo kiumia kĩmwe gĩtigaire mĩrũrũngano kaunti-inĩ ya Nairobi ĩtabanio Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tũgĩtigana na icio Hannah Wacuka ũrĩa nĩ nyina wa Joyfrey Mwathi mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 23 na ũrĩa wakuire gĩkuũ kĩna kĩriga ũmũthĩ marĩ hamwe na mawakiri ake atandatũ nĩ mekinyirie wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũthuthuria DCI kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũrũwe. Maya makĩhanĩkaga magana ma andũ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru hamwe na Nairobi nĩ matabanirie mũrũrũngano makĩenda kĩhoto kĩa bamĩrĩ ya Jeff gĩthingatwo na arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ maikio ngono. Kuma mũrũwe akua tarĩki 22 mweri mũhĩtũku, Hannah Wacuka ũrĩa nĩ nyina wa Joyfrey Mwathi mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 23 na ũrĩa wakuire na njĩra ya kĩriga thutha wa kwĩrĩkana agũire kuma ngoroba-inĩ igũrũ kũrĩa mũini DJ Fatxo aikaraga mwena wa Thika Road ndarĩ ahurũka akĩenda kĩhoto kĩa mũrũwe gĩthingatwo. Ũmũthĩ Wacuka arĩ hamwe na mawakiri ake atandatũ nĩ megwĩkinyĩtie wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa ũthuthuria DCI kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũrũwe. Mawakiri aya makĩranĩra gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa bamĩrĩ ĩno nĩ gĩathingatwo. Maya makĩhanĩkaga magana ma andũ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matabanirie mũrũrũngano wa thayũ taũni-inĩ ya Naikuru makĩenda kĩhoto kĩa Jeff Mwathi kĩonekane. Mnyonge hana haki, kwa sababu kama ingekuwa ni mtu mwingine alifanya kile kitendo, sasa hivi watu wangekuwa mahakamani. Makuĩte ibandĩko arũrũngani aya matongoretio nĩ MCA wa wadi ya Mau Narok Cyrus Ndegwa nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ aikia ngono ekwĩrwo arĩa othe makuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa Jeff. Na yule mtu ambaye ametenda kitendo anajulikana. Wale wote walikuwa hapo kwa nyumba wanaonekana hata kwa CCTV. Kwa hivyo mimi kwa hayo mafupi, tuko tayari hata kama ni kufufua kutoa mwili wa Jeff tena kwenye kaburi, postmortem ifanyike ili haki itendeke, tuko tayari. No kwa wakati huu wacha Jeff awe kielelezo na kuwe kielelezo, ati si ati kwa sababu hauna mashilingi we juu uko na pesa ati mwingine unafinyiria mwingine. Mwena-inĩ wake MCA wa wadi ya Kĩhingo Simon Kamau nĩ augĩte rĩu no nginyanagia ikinya rĩtacũkĩrio ekwĩrwo a gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ, kwaga ũguo mũingĩ no ũgũthiĩ na mbere na gũtabania mĩrũrũngano ya kũhinyĩrĩria kĩhoto kĩa mwanake ũcio gĩthingatwo, gũkũ akiuga matikwĩrorera rĩngĩ andũ makĩũragwo na njĩra ya kĩriga hatarĩ ikinya rĩratacũkio kĩwatho. Na kama haitatendeka kwa muda wa siku 14, sisi tutachukua hatua nyingine, kwa sababu ni kumaanisha ya kwamba wale, kwa sababu wanajua hao wasanii na watu wa kutoka Nairobi wana pesa na wanajuana. Sisi kama raia tuko na nguvu ya kuitisha haki ya Jeff. Mũrũrũngano ta ũyũ nĩ ũtabanirio nĩ aikari kuma mĩena ĩtiganĩte ya Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi arĩa mekũrũrũnganĩte nginyanagia kũrĩa DJ Fatxo aikaraga nyũmba-inĩ ya Redwood mwena wa Thika Road, nyũmba-inĩ ĩrĩa kũrerĩkana Jeff Mwathi acemanirie na gĩkuũ gĩake kĩrĩa nĩ gĩa kĩriga. Tũgĩthiĩ na mbere, rũhonge rwa kũnyabara ũruti wĩra wa borithi nĩruo IPOA rĩu nĩ rwambĩrĩirie gũthuthuria ikuũ cia ekwĩrwo erĩ ya ũici bengi-inĩ ya Unitas Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a na arĩa maroragirwo nĩ maabitha borithi mũthenya wa ira. Ona gũtuĩka ũtongoria wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũhinyĩrĩirie nĩ kũrarĩ na ndathũkanĩrio ya mĩcinga gatagatĩ ga borithi na ekwĩrwo aya a Kenya, no mathiĩte na mbere na gũkũmithia ikuũ cia ekwĩrwo aya, IPOA ĩkiuga Nĩ ĩratabania ũthuthuria Mbaranginyo kũmenya nĩkĩ kĩrathire na mbere na maabitha borithi arĩa mekuonekana na mahĩtia matacũkĩrio makinya ma kĩwatho ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariũki aratarĩria. Maabitha kuma rũhonge rwa kũnyabara ũruti wa wĩra wa borithi IPOA nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa kwenjera ikuũ cia ekũĩrwo erĩ arĩa merekanĩte marakuire hĩndĩ ya nduthũkanio ya mĩcinga gatagatĩ kao na borithi magĩkũĩrwo kũiya mamirioni ma mbeca kuma bengi-inĩ ya Unitas ĩrĩa ĩrĩ Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a. Ũthuthuria wa IPOA ũkĩte o rĩrĩa Kenya nenda-inĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia ikuũ cia ekũĩrwo acio erĩ gũkĩrĩkana kũrĩ na ũhotekeku maroragirwo nĩ maabitha a borithi thutha wa kũmaikia ngono ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. A general warning to the gangsters who are the gangs who are within this area and anywhere even in Central Region that we are not going to put up with them. We are not going to entertain them here. Mbica cia mũthenya wa ira ironania ekwĩrwo aya erĩ mohetwo na mabĩngũ na thutha ũcio mbica ingĩ ikonania ekwĩrwo aya moragĩtwo. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ IPOA yugĩte thutha wa gũtiriha ũthuthuria wao maabitha a borithi arĩa mekuonekana gũkorwo mekĩte mũgarũ na watho nĩ megũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Ekwĩrwo ana nĩo marerĩkana gũkorwo manyitanĩire wĩici-inĩ ũyũ ĩndĩ erĩ nĩo maroragirwo mũtitũ-inĩ wa Kĩnyona mũthenya wa ira gũkũ acio angĩ erĩ magĩthara na nguraro cia rithathi. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu maabitha a borithi nĩ mahithũkĩtie mĩcinga ĩna na kibikibi ithatũ gũkũ nao ekwĩrwo atatũ magĩikio ngono. In that operation also we were able to recover 3 border borders. Among those border borders, one of them border border was burned down by members of public, including the rider who was riding. And more so, we also dealt with this recovery of other alcoholic drinks. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno Paminas Mũcangi augĩte mĩcinga ĩrĩ ĩrarĩ ya maheni nayo ĩngĩ ĩrarĩ ya gwĩthondekera na ĩrĩ na ũhoti wa kũrathũkia. Mũcangi nĩaugĩte mĩcinga ĩno na kibikibi ici nĩcio cirahũthagĩra kũnyarira mũingĩ wa kaunti ya Kiambu. We have been having spate of robberies within a number of estates which includes Rionderi. We have another one, Nairobi Ndogo, Ikambura, Kamangu, and Ondiri. These robberies were being committed by a team of border border riders, whereby one border border rider is carrying 3 billion passengers who are believed to be armed. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri. Thake thaka na ũigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. This March, hold on tight. Where are we going? Our destination is the cosmic planet of entertainment. Welcome to the jungle! And it all comes at no extra cost. Recharge your subscription today. Open the door to a whole new world of kids' cartoons, live sports, out in history, thrilling movies. I'm the bad man. Game's on. Music, riveting documentaries, reality shows, sizzling local drama series, Alicia, and telenovelas. If you're in love with entertainment, sit back, relax, and recharge your subscription today and enjoy more world-class entertainment for the entire family, anywhere, anytime. Star Times. Enjoy digital life. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mwĩroreri wa Kameme TV. Rĩu no wamũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa PAN na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV yaku ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nyitanagĩra na niĩ DJ Karizi Na niĩ Wangarĩ wa Macaria. O mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kũrehera tabarĩra wendete ya kũrekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa 4 kinya thaa 6. Ĩtia waku tũrũthĩe. Ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩreĩtire mũcemanio na Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tũgagĩcokereria oro rĩngĩ tũthiĩ na mbere na gũkĩhungura matũũra-inĩ maitũ. Kaunti ya Kiambu nĩyo ĩrĩ na ciana nyingĩ iria itarĩ irahota kũingĩra kĩrathi-inĩ kĩa form 1 thĩinĩ wa kaunti 5 cia gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya ministry ya gĩthomo ĩkĩonania arutwo 525 kuma kaunti-inĩ ya Kiambu matirĩ maraingĩra kĩrathi-inĩ kĩa form 1. Kiumia kĩhĩtũku Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte thirikari kana augire thirikari kũhĩtũkĩra maabithaa wathani wa matũũra nĩ marabatarania mũngũrũrio gũcarania na arutwo aya hamwe na angĩ 55 arĩa matarĩ maraingĩra thĩinĩ wa junior secondary. Ĩyo nĩ riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkũhinyĩria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu, no mbere ndaya twambe tũkũhinyĩrie riboti ĩno kuma mwena wa Gatũndũ. Thirikari rĩu nĩ yarĩire mĩtaratara ĩtiganĩte nĩguo kũiguithia aikari arĩa mahutĩtio nĩ waki wa ndemu ya Ndarugutu mwena wa Gatũndũ ya rũgongo gwĩtĩkĩra tabarĩra ĩyo ĩthiĩ na mbere. Ũmũthĩ atongoria sekta-inĩ ya maĩ bũrũri-inĩ matinda mũcemanio-inĩ na atongoria kaunti ya Kiambu makĩgeria kwarĩra ũrĩa mũingĩ ũrĩa ũkoretwo na matũkũya ũgwĩtĩkĩria waki wa ndemu ĩyo ũthiĩ na mbere. Ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma Gatũndũ Matthew Ndung'u aratarĩria, maya mokĩte o rĩrĩ aikari arĩa ahutie mathiĩte igoti-inĩ gũthitanga thirikari makĩenda tabarĩra ĩyo yambe ĩrũgame thutha wa kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga gũkuruhanio waki-inĩ wayo. Thutha wa nditimũrano ya ihinda iraya na mũingĩ ũrĩa ũhutĩtio nĩ waki wa ndemu ya Ndarugutu, thirikari rĩu nĩ ĩhotorete gwĩka ũrĩa wothe ĩngĩhota kũiguithia mũingĩ ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũhinyĩrĩirie ndemu ĩyo ndĩgwakwo. Ũmũthĩ atongoria ngũrani kaunti-inĩ ya Kiambu matinda gĩikaro na atongoria sekta-inĩ ya maĩ bũrũri-inĩ magĩetha njĩra cia kũiguithia mũingĩ. Andũ a kũrĩa Gĩthũbũkoni ti atĩ nĩ ndamu matarenda, nĩ kũmaka mamakĩte kuona ũrĩa andũ a Karemenu mathĩnĩkire na makona matingĩenda gũthĩnĩka tao, no mangĩonio hatirĩ gũthĩnĩka megũthĩnĩka, ndikuona harĩ thĩna wao kũrega ndamu ĩyo yakwo. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũgũtabanĩtio nĩ minista wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ Alice Wahome, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia na ũheani wa maĩ ya Thima Ikothoita, o ũndũ ũmwe na njumbe kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, ũiguithanĩirie aikari nĩ marabatara kwarĩrio nĩguo gwĩtĩkĩra tabarĩra ĩyo ĩthiĩ na mbere. It's a challenge in every big projects across the country. It's not unique to Ndarugu. It's not unique. It was there in Murang'a when we were doing the tunnel. It was there in Karimenu when we started. It actually there. It was there in Mwache at the coast and many other places. So it is not unique. Only that we take time, we discuss with the local leadership, the beneficiaries and the people affected, and ultimately they will come to understand and will agree with us to do the investment. Matongoretio nĩ Thũita, atongoria maugĩte ndemu ya Ndarugutu nĩ ya bata makĩria harĩ kũnyotora aikari arĩa maikaraga taũni-inĩ thutha wa namba ya andũ arĩa mathamĩire taũni kuongerereka na njĩra nene, o ũndũ ũmwe na iganda kuongerereka taũni-inĩ cia Ruiru na Nairobi. The lane that fall in the urban areas passes through Ndarugu River is all wasted across the years. Oh yes, so we need to harness that water and use it as a resource, as an economic resource to benefit the people of Kiambu County. Atongoria Kiambu matongoretio nĩ Seneta Karũngũ wa Thang'wa na mũmbunge wa Juja George Koimbũri maugĩte harĩ bata thirikari kwaranĩria na mũingĩ makĩhotha gũteithia thirikari gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho. Mũikari wa Kiambu kana mũikari wa Gĩthũbũkoni ena ũma wake wa kũiguĩka, na twamwĩra atigane na maburoka, Atigane na wanasiasa arĩa matarenda gũkorwo na maendeleo, arie na mũndũ ũcio kũrĩa macinani thĩinĩ. Na nĩ twaiga nĩ tũkũmũtwara twĩte andũ othe a Kiambu County, MPs arĩa mathurĩtwo, niĩ senator, women rep, ona arĩa angĩ, nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twagĩa kĩhonia. Ngeuliza pia wale ambao wanaingilia siasa za dams ambazo zinajengwa pande za Gatundu North waachane na hizo siasa. Tumeongea na our CS na amesema ya kwamba tutakuwa pale na tutaongea na wananchi na kila mmoja wa mwananchi atakuwa compensated, atalipwa pesa kulingana na value na kulingana na mahitaji ambayo ako nayo. Aikari arĩa mahutĩtio nĩ waki wa tabarĩra ĩno nĩ marĩkĩtie gũthiĩ igoti-inĩ makĩenda waki wayo ũrũgamio, magĩteta nĩ kwaga gũkuruhanio nĩ thirikari na ihoto ciao kunwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Nayo thothaĩtĩ ya arĩmi a Gatatha kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ĩtacũkĩtie makinya mega harĩ kũgacĩrithia baita yao kuma kũrĩ ciringi mirioni 230 nginyanagia ciringi birioni 13 harĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 20. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩhithũrĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Peter Gakwa hĩndĩ ya mũcemanio na amemba 1300 akiuga rĩu kambuni nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene na kũheana gĩcunjĩ kĩnene kĩa igoti kũrĩ thirikari. Ihinda-inĩ rĩu amemba a kambuni ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ũrĩmi-inĩ wa kahũa, macani, iria ũndũ ũmwe na wendia wa mĩgũnda nĩ mahithũrĩtie kwaga kwendia shares. Wainaina Wakĩarie na riboti ĩno. Hĩndĩ ya mũcemanio wa memba 1300 wa kambuni ya arĩmi ya Gatatha kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo kwarĩrĩria maũndũ megiĩ gũkũra gwa kambuni ĩno na makinya marĩa ĩtacũkĩtie harĩ kuongerera kĩgĩna kũrĩ amemba. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno Peter Gakwa, nĩ mahotete gũtacũkia makinya mega harĩ kuongerera kĩgĩna kĩa amemba kũrĩa ihinda-inĩ rĩa mĩaka 20 kambuni ĩno ĩkũrĩte kuma ciringi mirioni 230 nginyagia ciringi birioni 13. O mwaka o mwaka nĩ twĩkaga mathabu na tũgetana mũcemanio wa AGM na ũndũ wothe wĩkagwo nĩ board nĩ ũrĩa ũhĩtũkagio thĩinĩ wa AGM. He mũgũnda yendetio na yendetio AGM ĩhĩtũkĩtie na tũka invest na kũndũ kũngĩ. Koguo gũtirĩ ũndũ ũkoretwo wa Gatatha ũrĩ hitho-inĩ, ũndũ wothe wĩkagwo wĩ openly na nginya shareholders ciothe makamenya. No tondũ nĩ kũrĩ andũ marenda itĩ nĩ megũthũkia, nĩ mathũkagia rĩtwa rĩa kambuni makiuga rĩngĩ mĩrĩo matiĩkĩtwo wega. Na maregera itĩ-inĩ rĩ, mokaga magacagũra mũndũ ũrĩa wĩ kwao. Ũguo nĩ mathabu rĩ, mathabu mokaga magatũrehera mathabu ma nduma. Gakwa ongereire atĩ kumana na gũkũra gwa kambuni ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ũrĩmi-inĩ wa macani, kahũa, iria hamwe na wendia wa mĩgũnda nĩ mahotete gũcangĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa igoti kũrĩ thirikari. Going forward Gatatha future nĩ very bright tondũ toguo ĩrekirwo valuation. Mbere ĩratũraga ĩrĩkĩte gwĩkwo valuation 1992, 30th September 1992. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo tũthomire mathabu yarĩ na 230 million. Na ũmũthĩ tũraria after that valuation ĩna 13 billion, I think 13.5, something like that. Ĩna kĩndũ ta kuo 13.5 billion. Amemba kambuni ĩno nĩ mahĩtũkĩtie itua rĩa kwaga kwendia share cia kambuni ĩno kũrĩa ningĩ maiguanĩire arũgamĩrĩri arĩa marĩ ho gũthiĩ na mbere na gũtungata. Koguo nĩ ngwenda kuga kambuni ĩno nĩ ĩthiĩte wega na nĩ ĩtongoretio nĩ directors mena ũngai thĩinĩ wao ona andũ marenda kũruta wĩra mwega. Na nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na waragania harĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno nĩ metĩkĩrĩte gũtabanio kwa ũthuthuria nĩguo gũtigĩrĩra amemba nĩ matungatĩrwo na njĩra njega. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie. Thogora wa mũtu wahota kwaga gũcoka thĩ na ihenya ta ũrĩa Akenya aingĩ maratanyĩte, thirikari ĩkiuga kũrĩ na ũnyihu wa mbembe cia raithi mabũrũri-inĩ ma na nja. Akĩaria na nyũmba cia mohoro hwaĩ wa ira, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua augĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩhang'ĩra mbembe mabũrũri-inĩ ta Zambia na South Africa, mĩhang'o ĩrĩa ĩtarĩ ĩraciara matunda o mothe. Thogora wa mũtu matuka-inĩ kwa ihinda rĩrĩ ũrũgamĩire ciringi 191 gũthiĩ na igũrũ na maũndũ mahota kwaga gũcenjia na ihenya. Thirikari ĩkoretwo ihenya-inĩ rĩa kũgũra mbembe cia raithi kuma mabũrũri ma na nja, thũgũrĩ ĩrĩa ĩroneka ta ĩringĩte ihiga. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua akiuga gũtirĩ na mbembe cia raithi thĩinĩ wa thĩ. There is a problem of maize availability everywhere in the world. And that is why the president sent Mithika Linturi to discuss on a government-to-government program between the government of Zambia and the government of Kenya. And they have said the earliest they can give us maize is September. Akĩaria na nyũmba cia mohoro hwaĩ-inĩ wa ira, Gachagua atarĩirie atĩ Kenya ĩkoretwo ĩkĩaranĩria na mabũrũri ta Zambia na South Africa, na ona mabũrũri-inĩ maya gũtirĩ na mwĩhoko mũnene kuona mabũrũri mangĩ no marĩte raini makĩenda mbembe. The only maize that is available in South Africa, and we are in competition with Angola and Rwanda for the same maize. The maize in Brazil, bringing it here because of the distance, the cost is too high. Gachagua augĩte nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte thirikari ndĩratabania thũgũrĩ ya ĩmwe kwa ĩmwe ya ũgũri wa mbembe, akiuga ene ithĩi cia mũtu gũkũ bũrũri-inĩ arĩa maheirwo marũa nĩo metĩkĩrĩtio kũrehe mbembe kuma mabũrũri ma na nja. The government is not going to import any maize directly because we don't want corruption. And the government doesn't want to get involved in importation directly because we don't want scandals. Akĩaria na Kameme TV, Thuo Mathenge ũmwe wa ene ithĩi cia mũtu nĩorĩtie thirikari kunanĩra njong'wa na thirikari cia mabũrũri marĩa marĩ na mbembe, nao ene ithĩi macigũre kuma makũmbĩ-inĩ ma thirikari ma irio nyũmũ. Last week, the cabinet approved the importation of another 500,000 metric tons of maize, this time not to freelance importers, but to the millers themselves. And we have sat down with the millers. And they have said that they have established good contacts and they can pool resources together. Because of economies of scale, they can be able to compete with governments. Because what is happening is that other governments across the world are competing for the same maize. Thirikari niyo yagire ku negotiate na thirikari, not farmer kana mira. Akoima Kenya agathiĩ kũ negotiate na thirikari ya Zimbabwe, ya US, ya kũrĩa kũngĩ. Ona kũhanũra ũguo nĩetĩkanĩirie na rĩtana rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akĩũria arĩmi arĩa mahingĩrĩirie mbembe makũmbĩ gwĩtĩkĩra gũciendia nĩguo kũnyihia thogora wa igũrũ wa mũtu gũkũ bũrũri-inĩ. And the maize they are holding is making the prices go up. If they can agree as early as tomorrow to release the maize that they are holding into the market, the prices of unga will come down even to 140. Mamenye rĩrĩa maigĩte mbembe nyũmba nĩ brother na sister ciake cirathĩna, tondũ rĩrĩa nake aiga mbembe unless atware gĩthĩi agathĩithie, onake agũthiĩ kũgũra mũtu ũcio na bei ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Nĩ ngatho Ngina wa Wandurwa nĩ riboti ĩyo. Mathaa nĩ matũnengereria mũgongo, hau nĩho tũgũkorwo tũkĩambũrĩra hema itũ ya mohoro matũra-inĩ. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ oro rĩngĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ na mohoro mangĩ maingĩ. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe thaa 3 mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrona Maina Kĩhumo nĩ ethagathagĩte o wega gũkorwo agĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano arĩ kũrĩa ũguo studio B hamwe na ageni arĩa akĩtĩte thĩinĩ wa studio gũkorwo marĩ thĩinĩ wa ndereti-inĩ ya ũmũthĩ. Ngaĩkwendithĩria wĩroreri mwega nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ coho mũkorwo mũkĩnyitanĩra nake. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuma na waga ki wa Muthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũcemanie thaa 3. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.